Nitwacokereria thini wa session ya Gikuyu TV bũrũri wa Mũgĩkũyũ na tondũ gũtuĩka nĩ njaragia mũno mũthĩ ndirenda kwaria mũno ndĩrenda ũthikĩrĩrie na nĩkĩo ndĩrenda nginya ũndũmĩre kĩũria gĩaku nĩgetha kĩrĩa we ũrenda kũigua nĩkĩo kũigua mũthenya wa ũmũthĩ na kwĩ andũ marakĩnjũria kana niĩ ndĩ tangatanga kana kĩereweke niĩ ũtirĩ handũ ndĩ niĩ ona niĩ mwenyewe ndiũĩ ndĩkũ na ndĩ ngatho cia mwanya tũgĩthiĩ na mbere kwaria Mheshimiwa Taki na ndĩrenda tũmenye thĩinĩ wa Mount Kenya nĩtũingĩra Mount Kenya na gũtuĩka Mount Kenya kingpin wakuo ni Uhuru Muigai wa Kenyatta na mostly thĩinĩ wa community ya Mount Kenya kana andũ arĩa maragia rũthiomi rũrũ twaragia counties 11 rĩrĩa tũgũthiĩ gũthurana maita maingĩ tũtivotaga in tũvotaga out tondũ tarĩu tũkĩrora thĩinĩ wa 2002 twavotaga out Moi tũgĩcoka gũka ũguo twavotaga out Raila tũgĩcoka gũka hĩndĩ ya mũgathe Uhuru Muigai wa Kenyatta twavotaga out ICC rĩu 2022 rĩ tũgakorwo tũgĩvote out K rebellion Nwa kona rebellion nene muno mwena wa Mount Kenya. Yes. Tondu kwina andu maragua atiriri. Ona uri makwenda gukorwo me free. Na this is my fear. Na ndakora ru itari mwana siasa. In 2022 tutangihota tutagimenyerera ni gwakena haro ya Gikuyu na Gikuyu. Ikwerea maundu maya mekikire kuria Nyeri. Igwe ndari TV ni fulani. Na ngiuga atiriri aikoro Ngũnjiri Kĩonjũri na MCA wa kumatikoerwo ikinya expect bloodshed in Mount Kenya region. Nayo niwe koretwo yukite tondu kwina andu wigo aikorwo Ngũnjiri niwe irwo ikinya Maina Kamanda ndangĩekire ũrĩa ekirwo ni Ndĩndĩ Nyoro aikorwo niwe irwo ikinya haro ici ciothe na Mount Kenya citingĩrĩ kuo aikorwo niwe irwo ikinya gũtirĩ maũndũ maya mangĩ ũngĩrona no rĩu kwina andu marefirme more closer to the power than others. Na thaisi gutiri igo tugitukaria twitaruthio mirumwe in Mount Kenya ndukahenyo ni mundu nyobare yatukanire the problem na Mũgĩkũyũ oi no akorwo akumenete na agaguthekagia uhinga wa Mũgĩkũyũ oi muwi nake hau tita mujeru githikumuoya kura oko ndarakoya kwira face to face pesa zako kana nazo mimi sikupati kura mimi ni wa baba no ru Mũgĩkũyũ ni aguguthekia oko na mwi hamwe ugathi kuona haria gwikia kura mambo ni different. Hena andu aingi maundu maya nikyo ngwire gukwira atiriri Jubilee yari covenant tumithondekeire beini igongona ini ria Ngai tari kirikaniro kogo tugaga ta 10 yangu na 10 ya Ruto kigongona kia Ngai mihitwo ni ria gandu mihitwo eno tuigwa ati twaririe na Jaramogi tukiaria na Raila twameragiria nyumba-ini no ino twaragiria andu-ini twaragiria andu-ini king'ang'a-ini tunyitete kirikaniro kwihita mbere ya andu kiria kimwe kwi mamwe maria marire Waititũ ni mihito kuga United for Kiambu nĩ igĩte ũguo rĩa manyitanire na Gakuyo Mũgwe na Akwini na Nyoro kwi maundu mau imwe yale maramurire yes yari maundu mau mwihito yo mwahitaga ni miritu muno United for Kiambu yes na nona ndiakire United for Kiambu kinya mwiso ona matikarire so mihito eno ni kurehe thina kugiukana tangatanga na kiereweke ongirora age group na dynamics ciaria marafuata tangatanga ni very young beũ njĩthĩ educated and don't care that is a strength yagirwo gwitigirwo ni mundu wothe wi bũrũri ũyũ ongirora arĩngĩ marafuata kiereweke ni andu confused tiga no umwe tu wetagwo Ngũnjiri no yonekaga soba no nakio karirikana atiriri arereirwo muno ODM arokire hingo ya githurano koguo ndĩrenda gũkuonia atia ongirora ndũngĩkombia Ndĩndĩ Nyoro na Kamanda maundu megiĩ gĩthomo education wise ithuĩ tũtiũĩ ũhoro wa background yaku tũtiũĩ ũhoro wa deep state tũtiũĩ ũhoro wa hustle nginya kinya and the ends keep fighting until you achieve your goals nikio ngwĩria kĩambĩrĩria ndakwĩra atiriri generation ino twĩnayo aingĩ matiũĩ history ya Moi matiũĩ wega wake kana ũrua in fact they don't care matiũĩ matiara kumenya to your surprise maonire ire mukithoma ati news ndagĩka 40 ati ciũĩ ũhoro wa Moi bakwa ni mũrama wĩstĩra kaba Moi kĩbindi kĩa afro
haro gutire makiora kito matire, there is no that connection. Gutire matio ire gikio kirathi na mbere. Mount Kenya in the leadership skill na scale, sorry, in the leadership scale ndirona tukikua na tukiaga. Niki kiatuma president yoka Mount Kenya akambia kuganda raheo gitio. Ungikona handu aroka ne arahingiriria andu amwe mecemani-ini yake, kwanja atongoria aria athure, ungikona aroka kumaruma na kumathomera, ungikona mutongoria ne akinya handu ndangita nyumba yake macire, there is a crisis. Kithaka niki anitie bwe, there is a crisis. Na crisis yo tukimenina atia riria twagire gwika Jubilee meeting, ODM na Wiper nimeka micemanio. Wale Jubilee mutire beka micemanio no. Ninde haga o mweri mbeca na tutitagwo micemanio. Riria turabuthire ona Kĩũnjũri emuruete kana Waitu emuru atia. Meho ngokaga kumenya Kĩũnjũri ino keire ki. Mundu mugikuyu mundu ahuragwo acoketio na mucii. Ona njiguya mutumia we mwanari. Ndoraga. Yes. Ona mutumia ahuragwo agicokagio na mucii. Acokagio na mucii. No ithu turamahura tukimanangaga. Haria tukinyete andu aingĩ arĩa me wathani-inĩ na no kumaoria haha ni mareire gukorwo magĩgĩkũyũ nginya marakinya handu makauga kugata mutongoria umwe wari kuo munene wa watho hindi mwingira ati ni agira gukorwo e mũgĩkũyũ matiraira nĩ ũndũ wa kĩ tondũ mũndũ ndangĩhota kũheana opinion yake freely. Ndahota kũheana freedom expression yakwa thaa ici rũciũ president akorwo ena gĩgongona gwakwa Kiambu ũhingĩrĩrio mũcemanio. Nĩ twanyita na tuga twagĩire democracy bũrũri ũyũ harĩa tũkinyĩte ũngĩrora ndĩraga andũ ũngĩmanalyzera siasa cia Mount Kenya, ũngĩrora Mount Kenya region na ũrore Rift Valley, Mount Kenya we kill, Rift Valley they nurture. Okay. Ndagwo gwoneki ũngĩrora governor wa Nandi is the youngest. Mũndũ ũcio na mĩaka 36 na nĩ governor. Yes. Aikinya miaka 40 akoe mature politics. Ukikora urore Aaron Cheriot, senator wa Kericho, is very young. Yes. Vibrant, educated. Yes. Mundu ucio ikinya the next 10 years ni yake gusagurwo senator. In the next 10 years to come, akoro emuru gukira nginya Ruto. Ukikorore Kipchumba Murkomen. Yes. Ugikorore uyu Kutuni, ugikorore uyu kinake twitaga uyu wa Nandi Hill, Keter. Those are the 5 very vocal, fearless, yes, well nurtured. Ukama Mount Kenya ndarira turatiga aria othe twahotire githurano-ini nio meyumbire kindu gitagwo kiereweke. Ugikorora in the next 10 years to come turarora nie meciria ni makwa ndiona muruta Mwangi wa Kĩũnjũri yes ni aragira kinyire handu tondu urari the oldest in politics na mundu vibrant ti oldest gukorwo ati ki miaka iria akoretwo iria aciaritwo ni miaka iria akoretwo uteti mundu uyu acagurwe na miaka 28 ni agaetie ni atukite assistant minister ni akafomete kiama giake na ikagĩa na governors ni twanyita ukirona twahurie Kabogo wa Kiambu na ni ndagurugama na Ndarwa Laikipia akirwo ni president abiatige ugikorwo rĩrĩa twarerete Kabogo tukimuraga ugikorore andu aria othe ugikorwo ungirikana thutha hanini Mwangi wa Iria kuria na Murang'a last regime yes atura ahura nginya gatorwo EACC nginya nyumba yake kamomoro ya Blue Post ugikorore thaa ici gutiri na mundu voko Mount Kenya region ungihota ku articulate issues yake freely akiembrace ndĩronire Kimani wa Ngonjiri aria arerwo acokie mũcinga. Yes. Ungirora maundu maria in fact twikite thaa ici BBI yukite kunina Mũgĩkũyũ. Tondu ni mane guo. Ungikorwo hena mwanake ndĩreraga andu Mũbaruya uyu witagwo Cleophas Malala senator wa Kakamega. Cleophas Malala that is agakorwo ena hinya munene muno gukira nginya Mudavadi combine mena Wetangula. Arari MCA atwika senator araheo gite kia deputy chief kuria minority whip muhiria wa Mucarica kuria senate this no waragia on behalf ya Raila mundu kuingi muno ugikorore Mombatha kwina muruta Joho from nowhere aramundwo aratwika kindu giake ugikorore Ikamba-ini kwina kamwana gaketwo Mutura Kilonzo Mutura Kilonzo Junior senator wa Makueni ugikorore aria othe urona
magatuika vocal in the next 10 years to come. Thaisi uria ngiuga tigani uria ena guoya muingi muno twagirwo kurera muruta wa matangi. No na abe atige guoya. Ni twanyita. Ara tukinyite thaisi. Yes. Siasa ti kanitha. Siasa ni usaba. Aikora ya ngiri Kalonzo angeoragirwo tene. Na ikona Kalonzo na mundu ona akitinda keria ndu kithikiriria news ciake. Ibere Kalonzo no kingpin wa mwena wa kwao. Ni ategetwo kiritwa ni we kingpin. Na ndari ya gavana romwe. Na ndari ena gavana aya by the ndari gavana romwe. Tano jari tegiro no araki. Mundu gwetwa Fred Mutua no wa itagwa tekia makiu yake. Oyo nake oyo wa Makueni. Kibwana. Ari wa Wiper. Ni wa Wiper no ari na kiama kingi yake. Koguo okire Wiper eta vehicle ya kumwitukia. So ndenda ukuonia atia. Ogora Babu Owino is another guy to watch. Yes. Ogora Otiende Omoro ule MP wa Rarieda is also a man to watch. Ogora Senator Orengo although ni anaritaya is also man to watch. So ogora mundu we must fear ni governor wa kuria Migori witagwo Ubado. Mundu ucio mobilization yake na skills yake is top notch. Ogoka kuria kwa ogithi kuria kugi Rift Valley ni kuna Madago. Is also a man to watch. Agitanya akakorwa ma Nairobi governor 2022. Ogikorore aya giothe itu twina kimemia ngari menya. Ogioka uri ogi mwalimu wa Nyeri ona nduki ogirore ogikorore magavana maitu. You will ask yourself. Tiga no uri wa Tharaka Nithi. Muthomi Njoki. No kirora kena mwanake ungi nake wetagwo senator wake Kindira Kithure. Kindiki Kithure athire ku. Ruona igwikaga. Athire ku. Ona kire mwanake natugitaruku gwiciraga agitigira kiria uko endini wari muraiti. So ndenda ukuonia atia. In Mount Kenya region. Tutire na atongoria tungenegera Musalisa. Na hiyo niyo fia nginya president enayo. Ni uri atare yahota kumwira. Tiga ni ura leftirie Mwangi Kĩũnjũri na riu nagerie gucokia Mwangi Kĩũnjũri na cokie gucokia Kabogo na agerie kuinua Mandacu moria ma ucio wa senator na governor wa Tharaka Nithi. Muthomi Njoki na Kindiki Kithure. Agitura anyitite Kimunyai. Munyai sorry Munyai. Na Kimunya ni kuma munya makuma munya. Guturu makiteithia. So in reality tiga ni munya oragona kararu ana in fact tutigirwo haro itu us versus us. Aya ithuĩ kwa ithuĩ aya ngi ni gututheka maratutheka. Nini njeraga muno na ndi arata ingi muno tondu nginya ngirero giciaca ndareirwo ni ODM. Egikwira uria turatheka twisabithitie nginya tugaconoka kuria kungi. Turara mucemanio wa MCA. Ona president rigire ucoka gutumana tenya rahenio. Twina mucemanio wa MCA. Maratutheka tugathira. Maitho rä kuria kwanyu ithe no gwithambanga turebanga no nyino gubango muraba turabango. So in reality we are not doing well. Twatukite ta NASA ni tuire kana ni yakuire. NASA ni yakuire. Tukirika kitu tukigire eke imwe. NASA ni yakuire no ODM ni ikoragwo kuo. No prefect wa NASA atoragwo kuo atoraga mahuipagi. No anyita na ikono ora osharu na muosho moja tu amako wako mwitigira niki. Baratengera Capitol Hill. No watuika kwenda muosho moja. Ni ihoya riakwa it's a parting shot. Yes. Ne tuikare thutha wa hema twita Mount Kenya region tucokanire ndudu tutige maundu maya matagataga kieleweke embrace na inua mama tuikare twiyurie tuthiite ku no tuoneke tuthiite wega no tuthiite na thutha ne twakona kiro ya kupa gain tuikinya 2022 atukirekagia hekire tukaigirira metha-ini tuge ati onu twaneana tungineana tubagaini ithe turenda no tuikare tubage to twina numbers no numbers itu ni divided tondu kwina ungithikana ungitwiria muno uthimwe no wa kuma na ikuru guikuruka na ku Rift Valley agiko akou ni matutigite memo no cio matire na ithui ungiuka haria Meru na Tharaka Nithi matire na ithui maraiga ungiuka ithu tutigithwo ga central kaya ka the north central kaya gatene mwekwe wa guku iregeta go central province ogethi Mombatha othikerie mwekwe wa kuria ukwira ni very tofauti ni very different uria we ukwa ugohoro mweshimwa na tutinaria cia witeithia ni kwenda gatwaria ngwiciria ndego karingi ni kugwita yes uria kihoya mwekwe
ni aite ayurie ituge ciake iria augaga kahwa macani urimi migunda githomo tutigitie ki miaka 10 ya Kibaki miaka 10 ya Uhuru wira witu no kuga tuli na president twina deputy president twina president twina ministers na twehoini toria gwiraga wamwita wakarura o tore to atumia matwara mahenagia ati kugera gite kia women rep ni kirateithia atumia mwekuru kahenio tugena president ugateithika koguo in short ni gudenda kumwira na no nyende mundu weke analysis uthinite tha icingo ya Uhuru kana uturite na thina kana ikura thini na mano akeria niri uri wona nyumba cikiano na sai na goodwill niri kambuni cia hingirwo tarithariri niri uri wage na marori maingi ma mswari na ki tarithariri radio cia ni thi ikarite oguo thank you for mweshimwa asante gathutha gatukiririe mugendi aigua ndeto ani we igwira riu we ni haku mwene umenye ndeto icio waigua ugucithia atia no kumeria atia mbere ya kunyogora kanua ng'au ta ngufio cia ruracio nginya muthenya wa rucio ndio ndonge tio gukwira tinda wega getwo togno kana titi reke twirigane asante.